arutaga wira na World Bank ni mundu hugireire muno maundu ma economy mwisho ararigiriria kuria kwa baba kuria arari munene wa campaign cia Mheshimiwa Raila Odinga guothe bururi-ini. Governor Nderitu Mureithi ni mundu hugireire maundu-ini maingi na ari guku rucine ruru nigetha twarie muno cia muthenya wa ira na cia utonga wa bururi haria turi na niki kiraria kiria kingi. Cia ira ni cia kiama kia Jubilee amu ni umwe waria marari kuria Ngong Racecourse kuria Jubilee marari na mushamanio munene wa delegates ao. Mheshimiwa Nderitu Mureithi geithika rucine ngaguteana ngakurutira ngufia na thengiu ni guka. Ni thengiu muno kama u na timu yanyu ku Inooro ndakena ni guka niguo thengiu tukigie mweke wa gutereta na tugeithie andu aria magitiunite Inooro bururi-ini no haria hothe mangigikorwo niguo na tucokerie Ngai ngatho gwitukinyia umuthi. Good, thank you muno. Na andu acio tumere no makuria kiuria na maheane mawoni mao. Namba itu SMS ni 2248 na mwe wadu majiraga woka guku ngakugeithia muno na ni akwenda muno ni uri uciraga ri muthuri wetagwo Gabriel Ithumbi wa kuma kuria Ndaragwa kuria Nyandarua. Oh yes, well bwana Thumbi onawe geithika haria hothe utwiroreire no atuthikiriria. Thank you bro. Ni so good. Riure ira ni undu wa mundutoire niki kiratindire muthenya wa ira TV citu ciothe cironanagia muri kuria Ngong Racecourse. Tatariria maitu na mundu hiyo tanerorera uhoro niki kirathire na mbere Mheshimiwa Mureithi. Kurari na special national delegates convention ya kiama kia Jubilee. Leo kiama ciothe na tukiugere kiama kia Jubilee delegates conference neo highest decision making organ diria kiama gikwenda gutua maundu maria manene gicamanagia na National Delegates Conference nigetha gigakuruta matua maria kirenda kiri kiama giothe thutha ucio ri gukiri organs ingi tugatugaga National Executive Council yaria makihetwo wira wa gutwarithia kiama on a day to day basis gukiri na parliamentary group aria mari bunge uguo magitwarithie maundu maria kiama gigukienda. So ira urari muthenya wa bata muno hari kiama kia Jubilee neo delegates conference ya mbere kuma twauma githurano wa keri kugu ni kirari urari muthenya mwega muno wa kiama go take stock gwathire atia first of all gwathire githurano ni urakionire ona partners yothe Azimio turari ku o tugicokia kiuria kiriku gwathire atia na guikaire atia na ke uguo twerekeire ku turi kiama kia Jubilee na atongoria Kenya turona yerekeire ku twagirire gwika atia niguo ithuĩ turi kiama kia Jubilee. Aya ni tugoka haria Kenya ri yerekeire ku na rucio rwa Kenya no mundu na yuria atiriri Mheshimiwa Mureithi no wetanaga mucemanio tocio wa special National Delegates Conference wetanaguo no na ni mitaratara ri kwitanaga mucemanio mucemanio cio no witwo maita meri ungirora gatiba ya Jubilee wa mbere no witwo ni party leader in fact shoka suha hanini kiadoza athiriri National Delegates Conference gatiba iniri ni yugite yagirire gucamanagia ri kuguo by law ni mwagirire gwikatia ucamania wakeri no witie special delegates conference kugiko kwina maundu mabataire kurorwo na matigweterera ya kimwaka iria iri gatiba-ini yake ya kiama riu mucemanio uyu urari special delegates conference wetitio ni party leader ni undu wa maundu macio riu twakigweta go take stock ya haria turi ari kiama kurora bururi witu ikaire atia na kuona Jubilee yagirire gukorwo igikatia mari hamwe na
kiungano gitu kia Azimio. Good. Ndori gotone kurari na ngucanio. Jubilee ronekaga miaho iri. Kwe marugite kwe mucemanio kwe marugite gutire mucemanio tocio. Riu hihi arumereria Jubilee no makarigwo mekwigua mwahuriko. Mekwigua mwaho wa SG Jeremiah Kioni kana mwaho wa SG Kanini Kega. Well, ukiyanete riri kama u. Ugetua kwaria ri ewe uri mundu kiumbe ndwe no uge uri okwenda mundu tari mundu guest tani okite studio yaku ri uno wone mundu okite haha na kiundu giake uguo auge niona nenie mwene kundu kuriku guku it does not make it true ati tondorie katia tone ugo uguo riu ri andu a Jubilee ri marari go riskosira na ni ukuona ona ni marageretie gwikirwo muhinga mbere-ini matanyite magucamania kuria Bomas no tondu Bomas ni shirika ya thirikari ri kurekirwo muhinga matigacamanie ku makiboco gugietha venue ingi na maragicamania riu mundu tarari Gong Riskosira ri no akirige agugikwira ni wa Jubilee iriku kana ha neguo no ni ndagikwira atiriri mundu miario yake ri ukikimugiria no ti kuga ati miario yake ni atuika maka ni atuika true na andu a Jubilee ni meyui ni moi munene wao ni moi officials yao na marari kuria gwitagwo Gong Riskosira no warora tondu ni tugukirora mbica icio tukirorera nyitande akiri oguko ri ndionire andu aguthurwo marari anini muno aria marokire mucamani ucio aria mathuritwo ta na Jubilee marari andu anini muno kunyiha na njireriku kurari members of parliament kurari ushokero kane atiriri delegates conference timudo wo the member wa Jubilee ukoragwo kana member wa kiama giothe ukoragwo ari delegate thini wake wa mucemanio delegates ni specified negativa ati urari uhoro wa chairman na secretary na uguo kuma branches ini so no ukorwo ari muthure no nduri delegate delegate nduri delegate so because it is quite specified haria gatifaini of course kama twagirire tugitaririe bururi atiriri uma ni ati kiama kiu kia Jubilee ni gikoretwo kiingirirwo ni andu na gukakioneka tari aria marathana bururi uyu umuthi maraingirira kiama kiu kia Jubilee na magagitumira njira cia kuoyana na amwe marari members ya Jubilee na ni wagwetwo mwe haha riu andu acio ri makanjiriria gukorwo mari na notiganu wa sheria makauga for example Jubilee turi kiungano kia Azimio na twatuire uguo itua National Delegates Conference last year February ya 2022 tukiuga ithui kiungano kiria tugukorwo ni kia Azimio riu ni wacoka wona andu eri na yes marari na tuturwa ku kiama-ini gitu mathie na hau gakona ini mauga atiriri ithui ni twaruta kiama Azimio twagitwara kuria kungi mwiritwo nu muhetwo rutha nu na kiama gitikiri kianyu the party belongs to members yadu mundu mweri kana eriri no maki overrule National Delegates Conference na nio yatuire itua ati ithui turi mwena wa Azimio of course riu no twagirire hi tuthathauri atiriri andu ayeri ataturi niki kiratuma meke uguo o riria moi uma matiri na sheria matiri na gatiba ni maundu mao marekatia maratindika hihi magikorwo hari kanyamu macamithetio tutikiui itondu no ukiurie mundu na murari nake ira na iyo ri haha ajia guthie ta hugwa ri niki kiahanika
Aya, mwaka ugatirire Mheshimiwa Muriithi. President wa kana Uhuru wa Kenyatta ni arikirie wathani wake, ni arikirie gututongoria miaka 10. Ari kurikia utongoria miaka 10 ni aritaya. Koguo kiama ni kiaga mutongoria. Tithenya riu rira kiyuragio hihi ni Sabina Wanjiru wa Chege na kuringana nawe Mheshimiwa Muriithi, President wa kana Uhuru Kenyatta ararega kuhera utetine niki? Twabe nigweta tutafautishe muno kama huu. Term ya president na maundu maria magi mundu ucio, that human being, ekaga. Term ya president ri ona governor ri yathitwo ni gatiba ya Kenya. That 2 terms of 5 years each. Warikio guo ri ndungituika president ringi. Ukaritaya. No, it didn't retire. You should not call. It is that your term has ended. Tia didn't retire wathi kama. It is that you cannot be president again. Tikuga ndungituika kindu kingi. Let's understand one another clearly. No marajira the honorable thing to do. Tigacio marakwira. Ni ndaguthera tene kama na muthikiriria witu othe hari ari. Mweci. Thoma gatiba. Tariuri tuguhengerekano na ki na ni mwenyewe ndirari governor for 1 term. Okay. Rĩrĩa ndihoya andũ ara ikibia muthenya wa kinyari mangĩherigiri, that will be my last term. Na ndingĩtuĩka governor wa Laikipia rĩngĩ after that term. But kuga ati ndingĩtuĩka governor actually Nyeri for example kana kundu kungi. Understand watho ũrĩa ũroiga. So Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndangĩrũgama rĩngĩ gũtuĩka president wake wa Kenya. Full stop. Yes. No eke maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩenda na hetwo hinya rights negative. No akorwo arĩ kĩama-inĩ angĩenda, ona no arũgame mũmbunge as a matter of fact angĩenda. So ona no arugame governor angĩenda kana atuike minister wa thirikari angĩenda. Eta mundu, he is a Kenyan. Twabe tumweherani na arari president, tumuone mundu riu akiri mundu niguo na rights icio ciothe ri ni ahetwo ni gatiba. Hari handu andu mageragia guikia etoria gukuikagirio tubebe. Watho wa retirement, he watho riho wa retirement benefits cia presidents, deputy presidents, vice presidents, prime ministers. Watho ucio ni ugaga atiriri mundu ucio nigetha aheo retirement benefit ri ndageke atia ndakahure siasa ndakorore mutongoria wake ndakahure mutongoria wake wa kiama undu ucio ono ngirora uria treasury maraugite bunge muthenya uria ungiri ni wathirwo kionwa atiriri watho ucio ri ndurakirumirira gatiba na gatiba ri niwe koragwe ri iguru gukira mawatho maya mangi mothe. Ni undu ki mundu uyu kuga ndungimuriha benefits cia office ariri atangĩka no uri no amenya riu wajia ku restrict rights ciake ndona uguo na nikio no ngirora umuthiri Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, they receive their benefits kumo wathoriku oyo riu no ukiuge atiriri mundu gwitwa Musalia ri agirire gukorwa atakiri cabinet atari prime kana ndagakiheo benefit iriku ici to ukiuge Kalonzo Musyoka kana Raila Odinga nigetha utunya Uhuru no ugitunye umwe agiko nduragitunya ari angi. So kawatho kauri ona aria magakoretwo magigatumira kuga ati Uhuru ni eherire kiama-ini kia Jubilee ri obviously noga matataukiirwo na njira njega
kana makienda gutumira ndui mundu bura tugaga mwekwe uga burete kura gwatagia ruhuho no makorwo magietha o gitumi kiria marakwenda gutumira guthogotha kiama no kiria hakungijuria ni ndiriri twa muriithiri no nyende gukwira mundu wothe uratumika kana uratindika gutharia ciama riu ucio ni thu ya Kenya kama uguririkania atiriri tondu ni nawe ngujia turari agima riria kurari dictatorship Kenya ri ya kiama kimweri ngujia twari secondary turona uria maundu marathia Kamau na tutiaumire dictatorship iyo ni kwenda kana ni wega ni thina uria yonetie bururi uriku riu mundu wothe urageria kuraga ciama umenye democracy ndingiruta wira hatari first of all ciama nyingi nigio tugaga multi party democracy na ciama ciena hinya mundu wothe urona urageria guthogotha kiama mundu ucio ni thu ya bururi wa Kenya tondu aratucokia mwena wa dictatorship neo yaharitie Kenya neo yaharaganitie maundu maingi muno ma Kenya andu magekeragwo detaini mundu atagutwarwo igotini aria angi makoragwo gukagia mathina maingi muno bururi-ini wa Kenya na ni mungirora Kamau ni ukuona signs nduyo na mbura igikoira ri wambaga ukona itu haria na ringi hau makagomana makahia gutuika mbura you can already see signs aria marathana tha iciri wendi wao ni macoke u dictator sign iriku taru ni uronire akiuga atiriri ni athondeka judicial commission of inquiry into Shakahora no wone tari undu mwega muno auga yes ni kwagirire gucunguthwo Shakahora ni kigiathire kuo na andu acio kwahotekikiria andu magana maiganona gukua na kuragwo gutakumenyekana no kiuria ni giki no uri na hinya wa guthondeka a judicial commission hinya ucio ri ni weheririo hari president negativa ukinengerwo the Judicial Service Commission. It is that's why they are independent. So the president here gave the corona Judicial Service Commission agreed adikire Chief Justice oria tiri thondeka ike nikio rarugamirio irarugamirio ira no ti okire uga atiriri ni ndoiga haya ni uronire uga atiriri muthenya uri ungi inywe land commission mutiraruta wira wega ni ndeheria hinya wanyu ndanengera ministry how commission ino ri ithondeketwo ni gatiba na yathondekirwo nigetha tunyihie executive cia tene ni cia misusaga ithaka muno riria mutigaire Moi ari president ithaka ciagaya guku ciaheanagwo kuri mundu wothe agagicainirwo ni president niguo mathegenyire mitito yothe igithira na nikio hinya ucio wa kuheana ithaka na ku value weheririo hari ministry ukinengerwo commission gatiba yandikitwo guo niki nigetha tweherie mweke wa executive rugiuga izo mundu uri president ucio gutumira maundu macio na njira nju wabici yake uru riu koguo riria ukuona haya coka bunge riu tari na ni ndakorera mukigweta ri uria economy hiana taxes uria ci haya ndakorera mukiari uhoro wa maguta meheririo subsidy riu andu makeherio subsidy yekiritwo niki ni tondu maguta bei cia maguta cigoro internationally nigetha gugukution we uri mu Kenya ri tugekira subsidy short term kinya bei cirigwa ni cia kehera haya riu aria marathana ni mara propose atiriri kuma July no ri mongerere VAT hari maguta mariku maya maria mari iguru koguo weterere atiriri June ino July ino turathiri petrol no ikuongerereka na ciringi 10-15 per liter ni undu VAT ni ekate ni abata rathi 16 maundu macio ri magirire kwariririo bunge
riu weri mubunge uria wathurire ri agirire guthie gugiku represent we na represent Nderitu akiuge hi kuongerera igoti riri ni kurahatiriria Kamau na Nderitu na Wanjiku na Odhiambo na Atieno ni tutige angikigurwo ri agagikwaririria riha no ndu ucio niguo uthiite na mbere andu mari mwena wa opposition makagurwo kimeciria makagurwo tutikioi kana ni bia mahiru kana niki no makauma haria ciama ciao makajia guthii mwena wa thirikari o riria magirie gukorwo magiguthikiriria we wa mathurire magigutetera na nikio urakigwa hakirwo atiriri na noguo haturaga we tondu ni wakiumire kiama kiria wathurirwo na kiori uku resign ucoke okuri Kamau na Nderitu aria maguthurire kana Odhiambo mbere hi ni ndaumire kuria ndamuhoya kura ringi magiguthure nigetha ukoragwo mwena ucio urenda no ndungithie mwena ucio giceria utacoke hari muguthuri hari uri aguthure no kai marakigura raithi atia kana kai maragurika no huthu atia othe aingi ao ni mathire kai kwira ithi atia kana well niyo ukiuge gukirira ithi na no first of all tiothe makiguritwo no undu uria hari na ngwire atiriri defection tikindu kiru ono gicoka history ya kuma 1992 twaje multi party adu MPs ne madefectaga no tradition yeri riho bunge na watho ugaga atiriri wa defect iri resign uguthi by election ugithurwo ukirora 92 after 92 noguo gwathire ona ukite uguo wothe kinya riu hari atu haya koguori of course mundu no ugatiri hiti kugurwo nguritwo ni kwenda ni ndirenda guthama tondu ni ndirona mwena ucio itha niguo kiri mwega kana ni idea ciao ni cio riu ndirenda that's okay no kuma kahora Othikwe Wanjiku umutaririe akuhe kura ringi ugithie mwena ucio urenda itatwira atiriri Mheshimiwa Muriithi uguo turaigurire Mheshimiwa kanini kega na Mheshimiwa Wanjiru Wachagani maingatwo kiamari ni kuga ati harite ici maikarire taru kanini kega niwe mubunge wa Afrika irathiro Wanjiru Wachagani mubunge wa Kwamurwo ni kuga ati ona ite icio mokiriria kana ti kana ona matiagirire muthenya uria maugire ni mathama Jubilee ka ni maregana na Jubilee muthenya ucio niguo horo ucio wekire ate wathirire wetwire tonduki unominated to ni kiama tari gukorwo ri nominated member of parliament ri unominated to ni kiama gia kunyitire gikura thiko uria utwaragiriria nikio gigucainire so na unominated to tondu kiama kiu ri kiri na bunge mathuritwo aiganona ungikiuma kiama kiu ri ungigikarwo ri nominated mubunge na njiririku itondu ndwitiwe wi nominataga riu wathama kiama ri guku wathii ri nominate woku tikuo gukinominate no ndungikiuga ati uguikara hau haya good haya thank you ndina mwiroreri rajuri atiriri hinya uyu turonire mwakira kiama kia Jubilee muthenya wa ira mayo macio turonire mucoro wanyu ni uriku mwisho na ground iroiga atia uhoro wa kiama kia Jubilee waririkana akoroneta guku gikuyu-ini anga mwathuririrwo andu tatatu a bunge gutire governor no wa Jubilee gutire senator no wa Jubilee yani niki murenda kwa chief mwisho na ground iroiga atia bwana Kamau Mheshimiwa kiama gia siasa ri political party is a perpetual organization tiati ni kindu kia kiroko kiu so riu igikuhengerekano na iriku tutikiweta tukiuge KANU kana DP okay wone atiriri tariu ko ni DP yajiririo okuria 1992 na nigithiete oguo rimwe ni koragwo na bunge ingi rimwe gakorwo na nini ingi gakorwo na ingi ingi gakorwo na nini oya KANU same
kanu yake ambiririo na kuria early 60s ithia igakorwo na bunge ingi rigiona ikaruta president rigikanyihanyihia abunge na MCAs rigikakorwo na ingi. And those are the fortunes of political parties. Riu gukorwo ati Jubilee tutinakorwo na bunge ingi central, yes, nima twina bunge in total 32 okay ma miena na miena ya bururi twete turabanga atia turabanga to get back into power, okay, as a political party. Uyu niguo wira witu turatanya atiriri 2027 ri ntugukorwo presidential candidate na nitugutinda ite nyingi muno tukwa twi majority bunge na senate na tucinde magavana maingi tukorwo na majority thini wake wa bururi na ambitions icio ri nicio cia any political party tureka uguo niki ni tondu twina witikio idea citu nicio cingi transform Kenya na tariwo uri uko ni mundu tandiri turi haria ageretia idea icio ri ukona ni mani hatherema kuguo ni idea ciagirire gwikwatia kwamukirwo na cio njorithio thini wa bururi mugima guhengerekano kwa mfano tucoke uhoro wa maguta na cost of living bei ya maisha thiete yabatirite muno idea ya short term subsidy ni yake ni ya gukutuhe cushion muira tuone bei cia maguta kana igwikatia ni guthie thi kana iguthie thi no ungirora longer term ni kwiyuria tiriri development ya maguta itondu twanona maguta Kenya eno nigetha tugikoragwo na maitu ni kwiyuria tiriri production iria tutumagira maguta gwikari kana no tuone alternative ingi nigetha tunyihanyihie dependence na na maguta but that is in the future right now no nginyagia tugu support we uri mu Kenya no horo riku hoyo haya good donodo cio ataririo wega muno dona tariri toria ungikorwo we mucina we muciari mwana ni ararira nenda kuria kira ni githeri kiri ikona no uri kima ukaboka muthera kanyamu agire gai iga kimwetererie yogwerie ki riu baundu bacio ri ungicirio horo wa democracy ni gwithiaga na nikio tucoke horo baranginyo hari atiriri gukorwo twina ciama igacire ciama cina msimamo ciama na wateti aria mari ciama icio nao makona msimamo niyo foundation ya democracy koguo hari ni na hari andu aingi muno mararora Kenya umuthi uhoro uyu wa thogotha na kugeria kuharagania Jubilee ni kindu kiuru muno to tell you the truth ni kindu kirageria kuharagania Kenya itondu angiko ni kuharagania Jubilee ri toguo gwithie kiama kiu kingi na kiu kingi na kiu kingi tutanaikeria kiuria kimwe ni wauga mucoro ni 2027 political comeback ya Jubilee kuhotana ite nyingi uria kugioteka na no mukarugamia ginya presidential candidate gai atukinyeria ni kuga mutigakorwo rumwe Azimio mugakomwe kungi kana mwe kindu kingi ni muguturania ta Azimio Mheshimiwa Muriithi tungikea gugiturania niki ntabe tuiguane athiriri gukorwo twina ambition as Jubilee ona ODM ina ambition ona Wiper ina ambition ona NARC Kenya ina ambition. Yes, on a Reform Party of Kenya, Kenya Reform Party in ambition. Ciama ici ciothe na nikio gatiba na watho ugite uguri no uigire into a pre-election coalition tiari utarithiite githurano ri muoyane muri timu toguri wa Azimio watho no itikiritie no uigire post-election coalition warikia ithurano okay ijue hau ne hatumagirwo hanini kuga atiriri andu amwe ukonia Jubilee na UDM nimendaga maume coalition ya Azimio mathie coalition ye wengi of course on ugenda gwika uguo ndukigiritio no ni wagirire urumirire watho kindu kiria othe mahitirie ni ati matirakenda kurumirira watho okorwo we uri mubunge wa Jubilee na ni urenda Jubilee yaku yume guku ithie kuria kungiri urakiagirirwo uke NDC
upasuade NDC tondu NDC niyo yatuire itua ria coalition ria tugwika atia no ndungitwira na hau gakona gakuge ati niona ni ndende ne hia nenie munene guku na ni ndauga kiama ni gia thama bure kabisa ona UDM ri no guhathi no ngithikiriria ona muthenya registrar of political parties gwiciari your sister studio kiroko kimwe recently agitariria atiriri tari wacio maumire UDM ri kiwatho even today ni maunite watho because matiri ma extinguish matiri mehera coalition nini na gugitaririo muthenya ucio gwitaririo atiriri you see tari mundu angikorwo mutumia ahikite gukuri ndangihika guku kungi acha no alikirie divorce ino nigetha athie ku mucio tikuga ati ni agiritio ni mundu gwika uguo but you can't do both yes ona tari tondu nijirika kuona news ini jambe mwe iraturaga guku yathi station ingi cia ruraya ri ndigiko cieri acha atiri guku anekuria ndoge serve two masters you must decide na hau niho really UDM maturite kuguo ungirora mafukuini ungirora na website ya parliament umuthi azimio niyo coalition iria nene naguo so people are doing things illegally. Asante twabe twikiria tugucokereria na mheshimiwa Nderitu wa Mureithi na twacokereria tukurora riu tonga wa bururi weha nikikiraria kiria kingi na ni ati agubatie gwikwo nigetha ciringi icoke muhuko tita guku kumagwa. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Hii ni uwi Dairy Meal ya gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwitia ndume na ihenya, kogwo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiu iwe gukuhiriirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Riu turakurehera Excellence Park
gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway, na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Gearia oria wakiria kugwite, nature is very unforgiving. Ati ungithukia environment onayo ni gukupanish. Ni murio wakwa urenda ringi. Niguo ndamuhurira nawe woya. Riria ndamuhurira thimu ndukageragie kuoya. Igana witikie ndeciria cire. Ndukiambe uikare thituki ukiure my brother ndikimwire ni wanyingata. Ni ndiki kimuhurira. Good, thank you muno ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV studio. Tuna mheshimiwa Derito wa Mureithi, ari governor wa Kere wa county ya Laikipia, na mheshimiwa wathuretwo ri independent. He mundu kuragia haha atiriri, haya wathire Jubilee ri no ne ndiaririkana oho ni urarutira munene muno we ni urari mutongoria wa campaign cia mheshimiwa Raila Odinga githurano kia last year. Yes, last time, yes, the argument na Jubilee, no uragitariria gwiciria ndiramenyekete na gukorwo the chairman wa board ya campaign ya mwena wa Azimio. Na ni undu ucio nikio mundu ucio akiuria haya ndirathire ira ni ndirathurirwo ucio kuku Jubilee ni ndirathurirwo the chairman wa business council. Oh, business council ya Jubilee. Business council mwena wa Jubilee gwiciria tondu wa gukorwo juikaine muno na maundu ma economy. Okay, good. No nigo kuhoya ndeke mwetutirihe maundu macio ma Jubilee na kuga atiriri uma ugirora ri ni kuona guoko gwa thirikari ukigeria guthotha Jubilee. Na to Jubilee ona ciama ingi no irageria guthogothwo. Irageria guthogothwo niki uguo niguo mu Kenya wagirire kwiyuria. Ruto ri na thirikari yake ri marathogotha ciama nigetha ki utathi after na ungirora wega ni kuona atiriri ungirora proposal ici cia igoti andu ingi muno ni mareganete na proposal icio no thirikari ino ri no ikugeria kia hinya watho ucio wa finance bill wa magoti magukuhatiriria we mu Kenya mahitukio ni bungereku ino nikio gitumi kimwe arenda gukorwo ari in control ya ciama iriku ici cioteti cioteti etha maundu make mathie guthie. Number 2 ni urona thirikari na munene wa thirikari ino ri ena mafata ma gucenjia mawatho na gucenjia gatiba. Gucenjia gatiba no nginyagia kuona 2/3 majority ukorenda maundu maria ungicenjeria bunge kuri mamwe no nginyagia uthie referendum. Aretha majority yo nigetha acenjie gatiba kuringana na wendi wake. Kuguo we uri mu Kenya haria hothe uri wagirire kurangira kiama giaku no kirangire na hinya munene muno no ririkanie mubunge waku we niwe wa muthurire angikienda kuma kiama ri ni thathawa aume okahora
athii agathurwo na tigiti yake amakiu arenda gwikatia gutetera haya wa mucofio tume kwa Jubilee ri ki direct ti kire ri thutha wa ira ri what next ikinya riu ringi nire kuri kuone kiama no riu thutha wa ira ri first of all ungithikiriria uria turatariirie ni revival kongo ugutuona bururi-ini wothe assembly-ini ciothe turi more vibrant ugutuona parliamentary group meetings na andu ici tu ciothe assembly group meet across what I expect kuona activities cia kiama ciina ki na niguo turageria kuririkania ciama ciothe iria ci family ya Azimio to Jubilee irika ona Wiper riu niraiguire Kalonzo atangatha mucemanio Jumamothi wa hostitwo ni Wiper ciama ici ciothe cigikatia ni tondu ni turonire atiriri ari na aria maitu aya aria mari unene-ini umuthi ri mitugo yao na mwerekera wao ri tukuingira irima tungiaga kurugama ithui Kenya twike atia ndiri hena gwikuria atiriri taru tarora kindu ta digital digital content creators tax 15% ndaririe na yenya na Gikuyu ndirio guthondeka kamutambo karathi computer-ini ri niyo digital content kana website ka video twathondeka ka video athondeka ekirwa ndatumirwo kanyamu yone anake na iritu itu bururi-ini ri nio njorua kuruta wira uriku ucio nio mema wira-ini macio riu andu aya thirikari ino irenda atiriri kumarihia igoti 15% okoro mwanake akurihirie ciringi 50 ri no kinyagia rihe 15% ya mbeca icio kuri thirikari iriku undu uria ungigikumakia ri professionals yaria angiri engineer architect economist tanie twaruta wira wa consulting ri tax ikoragwo ri 5% withholding tax niki kiratuma wende go tax ciana citu 15% Ili na ndugira kiugite 2.5% tondu ni andu anyinyi na niyo mena innovation ukima encourage marute wiro riu urenda kuma tax 15% ureko guo niki haya kama una ari na nyumba yake ri uramwira rute 3% na mumwandiki nake rute 3% igi 6% ati hari hazina yako gwakira kama nyumba na kama already ari na ki yago wake ena nyumba gwake ureko guo niki VAT no urenda kuokerera maguta nigetha ki tigo kuhatiriria Kenya nziariku no na hu nyumba mweshimwe wa murethi tucoke ho marauga atiriri kai tugwa thondeka mawira atia mawira ma youth mekuma ko economy no egokirio niki makahena gerekano ya mabũrũri ma Asia maria ma dikane ya Singapore na meho mamudirarikana wega Singapore ni maugite uguo makurire na njira eyo ya affordable housing riu reke ngwire athiriri mundu akienda gukururia wara na maheni ri ni ageraga njira cihiana atia Singapore itumagira the social security fund and the equivalent of NHIF NSSF plus NHIF magoti macio kana cirikuo Kenya tiya twena cio na ndirakwira uguo as fact and as an assistant minister of government uria wambiriirie uhusiano witu na Singapore ria assistant minister wa iganda hindi ya Kibaki na eventually tugisaina memorandum prime minister hindi yo ari Raila agithi Singapore gusaina memorandum koguo ona rio na president wa Singapore agiuka gukuri timiario meru yambiririo Singapore developed na gutumira NSSF wega na gutumira NHIF wega kiria kiratuma kimwe wone andu makiuga matire ndohoro uyu ri NSSF ituri ni guthegenywe thegenyagwo ikendagirio buroti cia baku ikendagirio forest no andu amwe mari bururi uyu fandi ino ri twina mwihuko uri kwati ni gutumirwo na njira njega ndwambe utumire iye iriho cia NSSF na NHIF na njira njega gitirihe pension funds tari CPF dureke tumirwo wega thirikari ikoretwe kigeria go take control ya CPA tureke na ciuregire cia economy moshi model twa mureithi twi ha ke economy we hairo
rucio rwitå ruhana atä ti rwega aya twä hairå na rucio ti rwega tå gwä ka atä a tå kuma hairå atä a first of all protect ciama ciaku utigirire ambunge aku ri ni mararuta wira uria magirire tondu economy irathuka niki economy irathuka tondu riri thirikari iria iri ho ri ni maundu ireka itagirire gwika no ngimikania yagirire gukanio ni mbunge koguo ri cost of living ndiraikuruka tondu kwi maundu thirikari yagirire gwika na ndireka na mangi itagirire gwika ireka ingikanio no ni mumbunge waku. For example, thirikari ndiagirire gukorwo ikigeria kuongerera magoti riria kwina mathina maya ni mumbunge waku wagirire guthie mbunge kumikania gwika atia na kuongerera magoti mau. For example, thirikari yagirire gukorwo igipromote production ya Kenya togo promote importation tari maraugire marenda kunyihia cost ya importation nyamu ici wigwa citagwo IDF fees na railway levy nigetha kuruta indo na njari uko kwina raithi okay no wega he mundu guteithikira hau wi no on the other hand mundu uri uri Kariobangi light industries ri kana uri dagureti urathondeka furniture ri biashara yake ni yahira handu hari kuhira handu hau ndagirire gwika uguo ni promote biashara cia Kenya no ngimira ni mumbunge waku angikikorwo ni aragurika oro uguo ri nuona ni gweka atia ni gukurituha thirikari ri irokire gitiini ikiuga ndigukomba no umane atiriri kuma yokire ri marauga makorire gutari kindu ikombe riu riari ithere na nigutariria na kwa haraka first of all ndiki na point ino ya gukomba maugite matigukomba na maugite uguo okay no kuma mokari tari kuma Januari kinya riu ri ni makombete bilioni 250 na makiria jero tiria tiga ici cia roll over ati gukomba nigetha mari he nguru ciao ri jeru mabangite atiriri na budget iri riho ya mwako twerekeire ni magukomba bilioni hakuhi 300 ungiona information iyo ha rora budget policy statement iri yatwarirwo bunge mubunge waku ararega kubinga niki niguo agirire kumuria no ukone agurirwo akiura kiama giaku agirire gukorwo akiuga atiriri we thirikari wathurirwo na gupromise Kenyans ndugukomba niki giatuma uthondeke budget uroiga ni ugukomba ni kuongerera bilioni 300 budget deficit ni ukumiongerera koguo no nginyagio kombe no kuiga atiriri thiini wa Kenya thoko ya bia cia Kenya ri ugukomba makiria ma bilioni 500 ma 23 mo biashara ta kama una ndiritu mari gikomba wake wa ciothe biashara irutika atia no agiriria gukorwo agikania thirikari mitugo yo miuru ni mumbunge waku koguo muchunguze muno mumbunge waku menyeka ni mugure na nikio ndirakwira protect your party enforce party discipline uria wa gurwo nake ukamuruta neguo nigetha uchumi wagire rucio ti rwega tondu riri thirikari itangitikira kunyihanyihia budget deficit yori tugugithio na mbere na ngombo nene na ngombo eno ri irahanika riria interest rate ciri iguru ithu opposition tukoretwo tugicriticize thirikari na maundu matatu tugakiuria thirikari tondu ni mani urakomba ri urongerera interest rate niki because it hurts you and it hurts the private sector wongerera interest rate riu treasury bill ri iriona kuria 11% nikio we kama ukana daily turi na biashara yaku ri riu no ukombire na 18% ni biashara iri kuigukiruteka uguo tugakiuria thirikari nducokie interest rate ithi nigetha ona we mwenyewe riri uragikomba ri ugikombe bia ciina raithi ngota kuruta wira na uthiambo nake ri umuhotithie kuruta wira number 2 uria wa promisanire ndugukomba ri ndugitige gukomba uragikomba niki no ndagikoria gutari kanyamu riu ri ngwirire mundu kwaria no ari uria kwenda not kuminia tinima kamau first of all we mugi uguo ri urari ubunge ria
ya apuruvire ngombo ĩrĩa ĩrarĩho tondu njamba ici cirathana ũmũthĩ rĩ cirarĩ okuo thirikari-inĩ ya Jubilee no cio irarĩ maciamani ma kamĩtĩ ici mbunge itigatĩrĩre na nĩma yes president rĩ ararĩ deputy president so ngombo ĩno rĩ murauga yarĩ kuo rĩ mwarĩ ohwe gĩkombo no ngĩtiri hau na kĩũria kĩu na kuga atĩrĩrĩ Kamau na ndarĩrie mwĩroreri witũ tũkĩrĩkia budget deficit ni kuga atĩa ni kuga atĩrĩ thirikari yauga irenda guthondeka irenda budget irenda expenditure ya trilioni 3 okay ne kauga atĩrĩrĩ no taxes iria Kamau na Ndiritu na Odhiambo mararĩ harĩ ni trilioni 2 koguo haha hena gap ya trilioni 1 na niyo ĩtagwo deficit ĩgũkiuma kũgithĩti gũkomba na nikio thirikari ĩkaga atĩa nĩkombaga koguo by definition Kamau rĩ mwaka wa thirikari ũgĩthira rĩ ndwagĩrĩire gũkorwo na ndururu tigũkorirwo honest ndũĩ thirikari nĩki yandũ githĩ ndwatwĩra taxes cirarĩ trilioni 2 na mahũthĩro mararĩ trilioni 3 githĩ tũgũkiuga ũrarĩ na deficit ũrarĩ na thĩna wa trilioni 4 ũngĩgĩkora kĩkuo rĩu ũngĩona mũndũ ũrakwĩra atĩ ndiakorire kĩndũ gũtiarĩ mbia I mean goodness mũndũ ũcio ona honest ona ndakĩagĩrĩire gũgĩkorwo arĩ thirikari-inĩ tondũ nĩgũkĩmina ndaramenya budget ĩno ũrĩa ĩkiugaga na no yo ũkĩhĩtũkagia yake agĩgĩkorwo ndũramenya nĩ yakuga atĩa ta rĩu budget ĩrĩa ĩrĩ mbunge thaa ici rĩ tũkĩrĩkia ĩroiga atĩrĩ 3.66 trillion ĩyo nĩyo expenditure ĩrĩa makwenda taxes ici marageria gũkũhinyĩrĩria rĩ igũkorwo irĩ 2.5 trillion koguo nĩ hagũkorwo na kĩgap hau ya 1.1 1.2 trillion gĩgũkiuma kũgithĩti gũkomba magũkomba no cikombirwo thengio Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi na ũkage kaingĩ wanyita no ngetĩka na ngoka na nĩ thengio mũno no atarĩria wega nĩ kũnjĩtanjũke tũtarĩrie na tũterete maũndũ macio na ndirikanie Mũkenya ithuĩ rĩ twĩ Jubilee mũndũ ũrĩa ũkĩenda kuma Jubilee nĩ wega aume na thayũ atige kũrehe mbara na athondeke kĩama gĩake and we wish him all the best we nawe kĩama kĩrĩa ũrĩ rumia kwa we waipa rumia no tigirire ni ũragĩaka gĩagĩre yes okori Kenya Reform Party rumia kĩama kĩrĩa ũrĩ kĩgacĩre tondũ tũngĩaga ciama ngacĩru mathĩna marĩa tũkuona tũtirĩ tuona thengio mũno Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi reke tũkinye ndereti hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji arie na mũtumia ũgwĩtwo Jane Ireri mũhuri wa biacara kũrĩa Gĩkomba tũigwe nakuo maikaire atĩa ngwĩciria first mayor Faris Chege kũrĩa Naivasha nĩ waigua rumia kĩama gĩaku geithia Faris mũno Faris nĩ wamũmenya ndamũmenya nĩ patroni wakwa wa kĩama twĩtaga AJIP oh yes AJIP na ithuĩ delegates tũgwĩtwo rĩ nĩgetha tũgĩtue matua ma AJIP tikuga any government in power geithia Faris mũno Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse.